Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV uthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Rikiratha. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ, tuma kũrora maũndũ ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya ũyũ, na ĩno nĩ ndereti ya Carũrũkũ. Thĩinĩ wa Carũrũkũ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marakĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Twĩna ageni aitũ haha, twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mwathi, twĩna mũthuri ũgwĩtwo George Nyanja ararũgama senator kũrĩa mwena wa Kiambu independent candidate, na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Wahome wa Gakuru nake ararũgama kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ eta governor na kĩama kĩa Jubilee. Andũ acio nĩo tũgũkorwo tũkĩaria nao rũcinĩ rũrũ, na ũndũ ũrĩa tũrenda kwarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa thirikari ya Jubilee na maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩhotete gwĩka. Ũngĩrora ngathĩti ya The Standard mũthenya wa ũmũthĩ yugĩte why we are confident of big win. Ũguo nĩ kuga nĩ gĩkĩratũma thirikari ya Jubilee kana mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta mena William Ruto. Akorwo nĩ ũthikĩrĩirie William Ruto nĩ ũiguaga mũno akiuga atĩ ĩno nĩ makahota ĩna 70+1. Tũguo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩguo tũrenda kũrora mũno, nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo kana kĩama kĩa Jubilee, thirikari ĩno ya Jubilee ĩkorwo ĩna mayũguo na ĩna confidence atĩ nĩ megũkorwo makĩhota gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ũndũ ũcio nĩguo tũrongoreirie kwarĩrĩria ithaa rĩrĩ nginya kĩndũ thaa igĩrĩ. Koguo ingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 07 nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra namba ĩno thĩinĩ wa screen yaku, 07 kana 6 kana 7 nigetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria rũcinĩ rũrũ. Turenda ũndũ ũmwe ũrĩa ũgĩkoretwo warĩrĩirio mũno na ũndũ ũmwe ũrĩa thirikari ĩno ya Jubilee ĩkoretwo ĩgĩtĩĩra mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ reri, na waki wa reri ya kĩrĩu nĩ ũcenjetie na njĩra nene mĩtũrĩre ya Akenya arĩa rĩu nĩ thikũ maratara nĩguo gwĩkĩra ũira ũrĩa kũrugũrio kwayo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta kiumia gĩkĩ. Ũcio nĩ mũthenya wa kana nĩguo gũgakorwo gũkĩrugũrio reri ĩno. Kuma rĩrĩa waki wa reri ĩno wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2014, makiri ma Akenya nĩ magĩte na mĩeke ya mawĩra rĩrĩ ona nao angĩ makĩingĩra na ũgĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũmateithĩrĩirie na njĩra nene kũmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ ciũkĩte, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo kũrugũria reri ya kĩrĩu ya SGR thutha wa itĩna rĩa mbere rĩa kuma Mombasa nginya gũkũ Nairobi kũrĩkĩrĩra. Na thutha-inĩ ũcio rĩu maitho na hinya wothe ũkwerekerio harĩ waki wa itĩna rĩa kerĩ rĩa reri ĩyo rĩrĩa rĩkuma mũciĩ-inĩ wa Nairobi nginya taũni-inĩ ya Naivasha, na rĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 150 kwa ũraihu wa kilomita 120. Kambuni ya waki ya China Road and Bridge Corporation nĩyo ĩratabania waki wa reri ĩyo kũhĩtũkĩra ngombo kuma kũrĩ bengi ya Exim o ya kuma kũu bũrũri ũcio wa China. Nĩ kũhanda tũrahanda mĩtĩ ĩrĩa ĩgatũrwo mbaũ rũciũ, no tũtingiuga tũtikũhanda mĩtĩ ya gũgatũrwo mbaũ rũciũ angĩkorwo nĩ tũkenda mbaũ. Koguo andũ arĩa maramanage economy tũtige gũtukania economy na investment citũ cia mabarabara na ũteti. Ateti-inĩ matige kũhũra project. Waki wa reri ĩno ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩaka 4 na mĩeri 5, rĩrĩa nĩ ihinda inene makĩria gũkĩra itĩna rĩa mbere rĩa reri ĩyo kuma Mombasa nginya gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩrio nĩ reri ĩyo kũgera irĩma-inĩ na mĩkuru-inĩ. Itĩna rĩrĩ rĩgũkuruhania gwakwo kwa ndaraca kenda ĩrĩa ndaihu makĩria rĩrĩ ĩragerera gĩthaka-inĩ kĩa nyamũ kĩa Nairobi, ĩrĩ na ũraihu wa kilomita 6.7. Mĩhunguru ĩna ya ũraihu wa kilomita 7.8, ũrĩa mũraihu makĩria ũkĩgerera thĩinĩ wa irĩma cia Ngong. Na ndũgamano ĩrĩa yumĩrĩtie ĩgiĩ kũgera kwa reri ĩno gĩthaka-inĩ kĩa nyamũ kĩa Nairobi ĩkĩyumĩrĩte mũhĩnga mũnene makĩria harĩ waki wa itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirio makĩria mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku thutha wa kamĩtĩ ya kũmũrĩka marĩa matũrigicĩirie kũrũgamia waki ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ kĩũngano kĩa arĩa mathaitagĩra marĩa matũrigicĩirie. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya kũrugũria itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ mwena wa Kajiado ĩgĩkinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari kuuga gũtirĩ thĩna ona ũmwe ũgacũngĩrĩrio nĩ reri ĩyo kũgera gĩthaka-inĩ kĩa nyamũ kĩa Nairobi. Rĩu tũraria ũguo, njogu na nyamũ iria ingĩ nĩ hĩtũkagĩra underpasses icio, tondũ tiga no corridor twakire kũrĩa traditional njĩra ciacio cia tene na tene kũrĩa ciro cia tũrageithiagĩra rĩ nĩ twatigirie na tũgĩcithondeka wega. Ũũ nĩ ona thengia ya thirikari na rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ rwa KWS hamwe na rwa kũmũrĩka marĩa matũrigicĩirie NEMA kũiguithanĩrio rĩa reri ĩyo yagĩrĩire gwakwo nĩguo gũtigĩrĩra ndĩnagagia nyamũ cia gĩthaka.
And so what we did was to do a lot of engagement. We engaged these stakeholders through KWS, Kenya Wildlife Service, and I think towards excuse me, towards the end of the day we actually reached consensus. Orokuma kiambĩrĩria waki wa reri ya SGR wamũrĩkithĩtio kwa ndandũra wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, ũndũ ũrĩa mabũrũri ma Uganda, Rwanda na Tanzania monanĩtie gũkorwo matarĩ na wendi wa ũnyitanĩri. No kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 Dr. James Mwangi, wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩra makĩria wona reri ĩno yarĩkĩrĩra. Rĩu akorwo nĩ Nyĩrĩ, akorwo nĩ Embu, akorwo nĩ Meru, rĩu ũrĩa tũkuona nĩ marori marĩa maraoperate na gũkũ gũthiĩ makaunti headquarter nĩ makuongerereka, na andũ arĩa mararĩhaga bei ĩrĩa mararĩhaga nĩ tũkuona ĩkĩgwa mũno makĩria. Arĩmi a macani na kahũa arĩa matũraga mendagia indo ciao mabũrũri ma nja, rĩu gũtwara kahũa kao matirĩtwaraga na rori, marĩtwaraga na reri, nĩ gũkona bei ĩgũkwa ĩrĩ thĩ, na mbeca icio iria cia save kana iria itanahũthĩrwo iria igatuĩka cia gũkinyĩra mũhuko wa mũrĩmi. Hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa China, Kenya nĩ yathukĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 370 nĩguo gwaka makĩria reri ĩno kuma taũni-inĩ ya Naivasha nginya Gĩthumo, na thutha-inĩ ũcio nginya mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda Malaba. Thutha wa kũrĩkĩrĩria kwa waki wa itĩna rĩa mbere rĩa reri ya SGR, rĩu hinya wothe ũkwerekererio waki-inĩ wa itĩna rĩa kerĩ kuma gũkũ Nairobi nginya taũni-inĩ ya Naivasha, mũtaratara ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũiga Kenya gatagatĩ ka mabũrũri marĩa makona ũthii wa na mbere wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. ya muthenya wa umuthi twanjiriria na ndereti yo ya kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ reri na maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo kana ũrĩa a Kenya matanyĩtwo gũkorwo magĩteithĩka kumanagia na reri ĩno. Na nĩngenete mũno tondũ twĩna mũthuri ũgwĩtwo wa Homi wa Gakuru na nĩ akoretwo director thĩinĩ wa kĩoneki gĩa Kenya gĩa Vision 2030 na gũkorwo agĩtwerethera mũno ũrĩa ithuĩ twĩta Kenya tũgũkorwo tũgĩteithĩka mũno nĩ reri ĩno na maũndũ marĩa thirikari ya Jubilee ĩhotete gwĩka, na tũrĩ oro hau tũtingĩarĩrĩria maũndũ marĩa ĩhotete gwĩka tũtekwarĩrĩria namo maũndũ marĩa hihi ithiĩte ũguo gũkakorwo nĩ mahotomete kana nĩ tũrĩte mwaro hanini. Koguo rĩ maũndũ macio mothe no maitũ na nĩtũkũmarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti ĩno. Tũgũrĩre thimũ namba nĩ 0724 kana 6 kana 7 nĩgetha twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Kenya njĩrĩrie na mũthuruti wa Homi wa Gakuru tondũ wakĩrĩ director thĩinĩ wa Vision 2030. Njũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tondũ twarĩtie mũno ũhoro wa reri ĩno na twarĩtie mũno maũndũ marĩa twarĩrĩirie mũno nĩ mbeca cigana tũrahũthĩra nĩ ũndũ wa reri ĩno, nĩ tũkombete mbeca nyingĩ mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Equity nake nĩ akorwo akiuga nĩ kũhanda tũrahanda mĩtĩ ũmũthĩ nĩgetha rũciũ tũgakorwo tũgĩatũra mbaũ. Akenya nĩ maũndũ marĩkũ marongoreirio gũkorwo makĩrora ũguo makona haha nĩ tũgũkorwo tũkĩgunĩka mũno nĩ ũndũ wa reri ĩno? Nĩ maũndũ marĩkũ maya? Nĩ maingĩ ti ũmwe. Na ndirikania Kenya atĩ kĩhumo kĩa project ici tũrona okorwo nĩ bara ya Thika na reri ĩno rĩu particularly na ĩrĩa tũgwaka kuma Lamu ĩthiĩ Isiolo ĩthiĩ Ethiopia na reri oro ĩno ya SGR ĩkuma Nairobi ĩhĩtũkĩre Kiambu ĩhĩtũkĩre Murang'a ĩhĩtũkĩre Nyĩrĩ yambate Isiolo inyitane ĩthiĩ Turkana na ĩthiĩ Ethiopia. Project icio ciothe irakwo nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩa Vision 30 kĩrĩa twaugire atĩrĩrĩ, before ũrehete investor moke kana ũrie domestic investor aitwo ko nĩ arĩmi a kahũa na macani na kĩ na waru na mĩciri na gĩtũngũrũ kũrĩa Kieni, wambe create an enabling environment. Na nĩkĩo raigua kĩoneki kĩa Vision 30 gĩkiuga atĩrĩrĩ, Kenya ĩgũtuĩka a competitive quickly industrializing country by 2030. Rĩu nĩguo tũhote gũkinya hau rĩ no mũhaka wĩkĩre mũthingi, na nĩkĩo raigua mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ James Mwangi wa Equity akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũhanda tũrahanda mĩtĩ tondũ rũciũ nĩ tũrenda mbaũ. We have to invest. Investment ici rĩ wĩra ũcio rĩ ndũngĩarutirwo nĩ private sector wa gwaka barabara ta cia Thika na iria ingĩ twakĩte ona Gĩthumo na kinya airport ici cia Nairobi na barabara ĩno ya SGR itigakirwo nĩ private sector.
na undu wira ucio ni wira wa thirikari gu create infrastructure gu create security na maundu maria thirikari ibataire gukorwo ikiruta na wira ucio thirikari yaheirwo ni kionekia visionate kiria ithe wange na atwarithitie wega muno wira ucio urutitwo 100% muthenya wa umuthi. Bwana Nyanja, ukira andu a Kiambu ri uria mangi benefit na kana uria mangi uneka na reri ino uramera ate? Ndiramera ngwenda kunyita muthuri uyu baru no ndiramera andu a Kiambu ni very hard working ni kuri kahua ni kuri macani ona no kuri iria na ni ahuri a biashara maundu macio mothe no horo wa reri gutwika ni roigwa ni very fast ni rathie Mombasa mathaa mana na nuthu Kiambu ni kuri utongo umwe wa kindu andu matoi ni kuri mino etagwo diatomite diatomite yo ni raririirio bunge no ikuo no horo cio ndunatwika implemented. Diatomite Kiambu ko kundu gwitagwo Ndia kuria nie njiareirwo Ndia ni kuri diatomite kuria Limuru na ni kwa ciaria kwa mari kuu ni kundi diatomite ni cihuthagirwo no horo wa guthondeka fridge na ki refrigeration filtration diatomite is the best known filter in the world and therefore it's very important in the pharmaceutical world. Demand ni nene muno koguo wona ndathurwo senator na tuheo governor mwega na MCA tukorwo ni tukuhitukia na ni njui ona thirikari ni gutunyita mbaru na redi ino ni guteithia muno ni undu wa gutwa diatomite into the external world overseas. Mwathi tura hede mutu Uhuru arathiete China turaheirwo runi rungi rwa bilioni 370 thirikari ni kiritie gikiro gia gukomba mbeca ndikirite tondu bururi witu ni mwega muno awe atongoria ega muno no miaka 60 tutuire siasa cianda gwiciria twanjirie 2003 hĩndĩ akiva kĩaingĩrire nĩguo twanjirie siasa cia development nikio waiguire uhoro ucio wa Vision 2030 tondu kurikana 1965 thirikari ya mbere ni yari na session of papers mathondekete cia miaka 10 na igakorwo ni tuvangite uria tuwika miaka ino 10 nigetha gukorwo gicenjia no icio ni cia pakirwo ikeigwo ofici kuro cioyaga rukungu nginya hĩndĩ akiva kokire gwika atia guciruta na agicaria andu ta mheshimiwa Gakuru nigetha maikare thi meyurania atiriri neta tungikomuthe nigetha miaka ingi 20 gukari bururi witu gakorwo cenjetie no munjire ugikorwo kinyete hani urikana ona kire getagwo National Economic Council akioya atongoria biashara atongoria aingĩ karundu agithondeka committee ya gikuru acemanagia nayo gwicio mweri mamuteithia gwiciria mbere ako ni maundu ma vegi tugwika ati ako ni maundu ma ki tugwika ati riu ni hindi bururi urajia kuruta wira we mwena wigirire werekeire gwika atia gukona development cia thiko iria iguka tutuire ciaca ciake cianda na ungitura ciaca cianda guturia andu haria muhuro haria gwira ni irio ni nguo ni handu ha gukoma ni ugima wa mwiri a very basic necessities cia maisha na ciaca icio ni cikoragwo ni ciratuthukagia to ni cio cianda ni cio ukigwa riu thoiga ni tugikurukia bei ya manyumba in 90 days andu mageka atia makoigiriria na magathie social media makajia kurumana kuga oi andu acio matuire matuyane magutunywo andu acio matuire tuika thirikari no ike anything makariganirwo atiriri ni ma thirikari yothe ni airo gwiciria uhoro wa uikari wa andu ake rent no makacieke atia cikuruke no ni muvango wa miaka ta 15 tondu kwanjio muthi nigetha ukinyire hindi iyo hau niho tukoretwo na thina mundu witu. Kamwira tuthiete muno ri kamwira tukite kuri Mr. Gakuru ri reke twambe tuwe thimu nigetha ndagakinine tukatikaninire muthikire mwiroreri witu credit. Kameme TV hello wana Mr. Dungu gutire na uruwe kwa na atia gutire na uruwe ko thikai ukari na munyere wa waya kuma icobdio ukari mwana wa thika oro wa kumunyere rucine gutire na uru Mr. Dungu ni kuraura goko gutire ura no iria no rero gure ona ni ta kungiura aya ndoro ni ojaga ukwenda kuga atia rucine ruru munyere athogeitheria thuri acio ni magaithika muno me hano barakuigua thank you athogeitheria nyanja hau thank you riu ni kiuria giakwa ni riri
nĩ mathirikari ĩno nĩ ĩrutĩte wĩra turona ta mũndũ ta Nyanjari ena kĩoneki nakĩo tũngĩgatuĩka onokorwo ndaragacagũrwo rĩ kĩoneki kĩu atangĩkĩenderia andũ arĩa magacagũrwo nĩ tondũ nĩ tũraigua hena development njega mũno na nĩ tũraigua ena kaũndũ angiuga no njuge ũcio nĩguo ũthii wa na mbere mũndũ ũrangĩaga gũcagũrwo agĩkorwo ena kĩoneki nĩ atiga gwĩkunĩkanĩria nĩ akĩmũrĩke kĩoneke nĩ ũguo nĩguo ingĩmwĩra. Nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ na ũgeithie mũno andũ a Thĩka ũmerere Kameme nĩ tũmendete mũno. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndĩ mwega mũno kũhana atĩa? Mũtina ũru. Ngura Thĩka. Ngura nderwo Thĩka gũtiraura thaa ici no kwĩna heho. One ũguo nĩguo kũhana ndaigua Mũnyĩrĩ. Haya, ũkona kuga atĩa ngura? Okay, ngota kuga atĩrĩrĩ. Nĩ Jubilee kĩrĩa ingĩtũma ndĩmĩcokie rĩ. Tondũ tuge mĩaka mbere nĩ maheirwo gĩthagathagũro kĩa macira. Magũkũ kwa gũtuĩka gĩthurano gĩtiarĩ kĩega. Stop no nginya kwarĩ na thira kĩrĩa cira wa kĩrĩa wa kũrĩa ICC. Ũguo no njuga nĩ tondũ no ndĩmacokie purasi rĩu ona nĩ makoretwo magĩthĩnia mũno nĩ mũng'ethanĩro. Ũguo no nyende nĩ tũmacokie raũndi ya kerĩ. Tondũ marano nĩ arũmu raũndi ĩno ya kerĩ matigũkorwo na maũndũ maingĩ no marutĩre mũingĩ wĩra biũ. Stop no na nginya gĩthomo ũguo ũrĩa gĩtuĩkĩte gĩa kũrĩ. Ona atumia rĩu nona kũrĩa mathiĩ matikoragwo no magĩtio ũhoro wa mbeca. Nĩma. Haya, nĩ ngatho mũno Ngura na ũgeithie mũno andũ a Thĩka nawe. Geithie nganja mũno hau mwĩrĩ twĩ hamwe mũno. Na wethe Mũnyĩrĩ mũnyue cai. Asante sana. Mũnyĩrĩ wa sawa. Haya. Reke tuoye thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Mandũngũ. Kũhana atĩa? Ndiĩ na ũru tũtagwo Ndũng'ũ Mburaĩ. Mandũng'ũ. Ndiĩ na ũru. Ũrĩ okuo? Ndĩrĩ haha Thĩka. Ũkwenda kuga atĩa? Nĩ ngwenda kuga ũhoro ũcio warerio nĩ ũtũkenetie mũno. No korwo rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ wathiĩ Mombasa nĩ arĩhotaga kũhiũka kuona agacoka. Nĩma. O rĩngĩ kwĩ mũndũ ũtarakinyagia nginya mbei ya ngari. Na rĩu haha nĩ tũrĩonaga atĩ nĩ ũkoragwo na ũhũthũ wa gũthiĩ rĩngĩ ũkagĩra kanyamũ kũu ũkahota kũhũra biacara yaku. Na njũrie mũheciba wa Nyanza atĩrĩrĩ. Kareke agire gũkirĩrĩria nĩkĩ anyite arĩa ũrĩa ũrahotire mbaru tondũ matwĩrĩte nĩ mekũnyita arĩa mekũhota mbaru anĩkĩ aragire gũkirĩrĩria areke atĩ anyite ũrĩa ũrahotire na kĩama kĩa Jubilee mbaru. Haya, nĩ ngatho mũno na ũgeithie mũno andũ a Thĩka nawe. Na andũ a Thĩka nĩ ũkwenda ũcere mũthenya ũmwe gũkũ kĩire Mainabu. Ngwenda wĩke nĩma hau ũguo nĩ ngwĩka na wĩke atĩrĩrĩ. Wethe mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ wa waya na wethe Ngura inyuothe mũnyue cai nĩ gũgakũrĩha. Ona mwecimu nĩ uga nĩ gũgakũrĩha cai ũcio inyuothe tondũ nĩ tũmwendete mũno tũrĩ andũ a Kameme mũthiĩ mũnyue cai nĩ tuonaga mũndũ ũkũrĩha cai na tũkwanjĩrĩria nawe tondũ andũ acio nĩ a Thĩka na nĩ a Kiambu. Nĩwaria ũhoro wĩgiĩ diatomite nĩgetha tũcoke kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩoneki kĩa thirikari ya Jubilee. Yes. Ũngĩtuĩka gũthurwo ta senator rĩ kĩoneki kĩu ũgwĩka atĩa nakĩo? Niĩ wa mbere njuge kĩoneki kĩu ndikomeire hĩndĩ ĩrĩa kũranekire MCA wa kũrĩa Ndumbe aria ũhoro ũcio niĩ nĩ ndamahũrĩire thimũ Kiambu county government othe anana arĩa marire na ngĩmera nĩ wega mũno congratulations ndũraga na kĩoneki gĩkĩ na ndathurwo kana itathurĩtwo nĩ tũgũthiĩ na mbere itakĩoĩ kana paper mathondeka to yarĩ debate na ũrĩa gwagĩthiĩ thereafter no nĩ ndamacongratulate ndwarũmĩrĩire ndũkĩrĩ rĩu makĩrĩ danger ya thirikari ya county na nĩ mweri wenana last year rĩu nĩ ũhoro ũcio niĩ ndĩ na kinya feasibility nĩ njĩkĩte na rĩrĩ ĩno ĩroka nĩ ta Ngai atĩ ĩrakinya na ĩragerera hau ndĩya rĩu ndĩrona tarĩ Ngai ũrarehe nĩ ũndũ wa kĩoneki anake aitũ na ndĩrona ta ĩroka nĩ ũndũ wa that diatomite anake aitũ tondũ diatomite nĩ kĩndũ tũtangĩnina market yayo demand in the outside world na nĩ waigua indo iria ro hau reri-inĩ rĩ koguo rĩ andũ mwĩharĩrie na ndakena niĩ ona ingĩrega gũthurwo we ũkũrĩtio ũguo nĩ ũhoro wa makĩoneki kĩu niĩ nĩ ngũnyita mbaru arĩa megũkorwo ho tondũ reri ĩyo yoka andũ a Kiambu na muno ciana citũ iria tondũ market megũcaria thĩ yothe kana nĩ Japan kana nĩ Europe kana nĩ America diatomite is in great demand kĩu nĩ ngũtigĩra nĩ gĩathiĩ na mbere.
tondu urarugama ngavana reke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahenya devolution devolution ni ta rũhiũ rwa njora nĩguo tũrona no iteme na mĩena yerĩ no ithũkie kana ithondeke nĩ mũhũrĩtwo andũ arĩa magavana na maseneta na MCAs mahũrĩtwo mũno ũhoro wĩgiĩ ungumania no otorio oro hau nĩ tuonete maendeleo marĩa mokĩte thĩinĩ wa icagi-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ rĩu andũ to nginya mũndũ oke Nairobi no ũthiĩ na hau gĩcagi-inĩ kwanyu na wone services iria ũngĩkorwo ũkĩenda ũkĩrora rĩ yabe ngũrie kuma 1 nginya 10 kana tuge ũmĩhe percentage rĩ ũngiuga Jubilee ĩkĩte atĩa thĩinĩ wa devolution ũngĩmĩhe percentage igana atĩa ingĩmĩhe percentage ya 95 harĩ igana na gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ ya Amerika ti ya Kenya tondũ ya Kenya ĩkoragwo ĩrĩ 70 harĩ igana ndĩramĩhe ya Amerika plus nĩ ũndũ wa rĩrĩ wĩra ũrĩa mũthamaki witũ arĩ arute go support devolution arutĩte wĩra ũcio na kinyi resources iria ibataire gũkorwo igĩthiĩ devolution kũrĩa county government ciothe ikoragwo ikiuma na iticeragĩrwo nĩ ithiaga na gũtuĩkaga kinya nĩ maheo mbeca devolution kũrĩa igacoka gũtuĩka atĩ nĩ gũcoka iracokio kũrĩ budget gũkũ kwa controller ya budget igacoka Nairobi na kwoguo mũthamaki witũ nĩ arutĩte wĩra wa kũhe resources iria ibataire gũkorwo irĩ kuo na kũheana environment ya magavana kũruta wĩra wao na kĩndũ kĩa bata mũno rĩ nĩ kũrega kũinterfere na magavana na wĩra ũrĩa mahetwo tondũ korwo nĩ amanengerire wĩra amanengere mbeca acoke ambĩrĩrie kũinterfere na mũrĩ nĩ kũririkana kũrĩa gwa Kĩbutha Kĩbwana kwarĩ na gacagaca nyingĩ mũno na kinya recommendation ĩrĩa yandĩkĩtwo atĩ kaunti ĩyo rĩ yoywo nĩ national government no mũthamaki akĩrega akiuga reke tũgerie gũteithia andũ aya devolution itũ ndĩgatuĩke nĩ yatuĩka stillborn nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ twambĩrĩria kuoya makaunti no thĩna ũrĩa ũrĩ kuo ti thĩna wa devolution is perfect tondũ twaugire tũtware hinya kũrĩ Wanjikũ kũrĩa arĩ thĩna ũrĩa tũrakoretwo naguo nĩ arĩa manengerirwo ũtongoria wa kaunti fulani ti ciothe tondũ gũkĩrĩ kaunti ithiĩte wega mũno lakini kũrĩ na ingĩ ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ manengerirwo wĩyathi magĩthiĩ toro bwana Nyanja tũrũra kĩndũ nawe kũrũgama senate-rĩ na ũndũ ũmwe ugĩte nĩ atĩ senator wa Kiambu mũndũ wetirwo Kimani wa Matangi na tũtirarĩria ciake wa Matangi tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ Kiambu nugĩte gũtikĩrutĩtwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ we ũkĩrora thĩinĩ wa mũbango wa thirikari ĩno ya Jubilee ũkuona nĩ kũ Kiambu ĩgwĩte nĩ thĩinĩ wa gũkorwo magĩbuata mũbango wa thirikari wa devolution kũrĩa ingĩona kũhotomete no wĩra wa senator na nĩkĩo ndĩrawenda Kiambu county nĩ gũtuĩka nyabara prefect wa kuona mbeca Kiambu nĩ ĩreheagwo mbeca nyingĩ mũno 8 billion na aheo mbeca icio nyabara nĩo wagĩrĩire kuona barabara nĩ ciekĩka mbeca iria ciaheo youth mĩtaratara ĩyo nĩ yathiĩ wega women fund people with disabilities report yo igacokio nigetha we mwenyewe na senator ni akoragwo co-traveler ena gĩtĩ thĩinĩ wa county assembly na participate no ũyũ witũ gĩtĩ gĩake gĩtũrakĩhuragwo rũkũngũ tondũ ndigwĩciria nĩwe wĩra wake rĩu rĩ ona andũ a Kiambu governor nĩ ageretie mũno njuge ũguo nĩ maũndũ make tondũ nyabara ndĩmenyithagia andũ gĩkĩ nĩ gĩekwo haha nake agathiĩ ona gwĩka maũndũ niĩ ndĩrenda na ti gũtetera Kabogo governor wa Kiambu nĩ ekĩte maũndũ ona manene gũkĩra governor wa Machakos no the publicity that department ya kũmenyithia andũ rĩu nĩ ekũhingũra thibitarĩ ta 5 mbere ya gĩthurano andũ nĩ kũmaka mekũmaka of course mũndũ nĩ arĩ challenges ciake na weaknesses no wahũra mũndũ ndũkahũre kĩhoto gĩake maũndũ marĩa mekĩtwo Kiambu nĩ thirikari ya county government niĩ ngiuga nĩ plus AA nĩ mahĩtũkĩte wega mũno no rĩrĩ andũ a Kiambu nĩ mekwenda makamenyaga na mwene ũhoro ũcio nĩ nyabara no ndangĩtuĩka we no SMS ona andũ ndamonaga once ndarĩonekana nini ndĩroiga ũguo na nĩ ajonereire ndĩrakĩrĩ mũcemanio kũna ngĩkona group ina gĩtwara report ĩno rĩu rĩ ogo nĩ women groups niwe wagĩrĩirwo kũmuona inyuĩ nĩ mbeca tũrahĩtũkirie agoka kona ogo nĩ barabara wĩra wa nyabara nĩ nyabara na nyabara nĩ kuoneka
one gatindaga kuu na kobo kwe ni gutenderwo na mukwanju na gucemania nigetha thirikari yake uguo werethera mwecimiwa ri mundu ucio nitwagirire gukorwo tukimuhe mucara wake apu ndagirirwo ona hanini no tutiraria horo na njugire tikwaria horo wa mundu tutiraria horo cia mundu werethera wauga atiriri wira wa nyabara ta riu uhoro wigie Kiambu publicity kumenyekana uria kumenyekana ucio ni wira wa senator kana ucio ni wira wa governor thia kauge wira uria rutite wira waku ni guthie kuga mani maundu maria thirikari ya county ikite ka wira waku ni guthie kuria governor ici nicio mbeca turarogotire bilioni 11 iria thirikari ya county ya Kiambu yarogotire na tugicoka tukiongererwo bilioni 8 ni thirikari nene mbeca ici bilioni 19 hakuhi bilioni 20 wikite nacio uguo niguo wira wa senator kana wira wa senator ni guthie kwira andu o niguo thirikari ireka ya county reke ngwire mbeca cia heanwo ri ni cia kuruta wira nyabara ni ku engage ne ko akiruta nyabara akiruta wira na Wanjiku group cia tumia kana youth fund maundu maria mothe marekeka hindi yo marekeka ri andu matirakimenya uria kureko na mbeca itingigana ona icio 80 billion kuheo andu a Kiambu icio ti mbeca njiganu senator no yo coka kuma hau agathi in the senate kwaririria aririe mbeca nyingi tondu we ni akoretwo involved na nioi miradi haria yakinya na kuria gwatigara akaririria acagicariria governor kana county yake mbeca ingi ningi akarehe governor no akuhuthira na kio nyabaro nene ciakinyira ni ni ndakwira governor no akuhuthira no riri ona keri governor witu ri na ni ngwenda ndiroiga uguo to nioi publicity kumenyithia andu uria areka wa Kiambu ndahana wa Machakos ngetobe tuwe thimo kama utoketa kuri mwa ngetobe tuwe thimo Kameme TV hello nduko anatia utire na oru ona hanini John Ebeneza kuma na Ikuru ko hana atia ndaki wewe takuga kirandu mathimba nyo chai no ne ukigira haria nduthi kunyo na Ikuru utire rekengwire John Ebeneza rekengwire gutire mundu ungenyua cai yeika ukana mundu unge wone tukigura cai oro riu Ikuru gukinywa chai na undu njire ngakinywe chai yo andu mukawa-ini umwe o riu ni tugugwethera mundu o riu nigetha ndugathie wika uhoro wa rucini kana upinde ngeri mutongoria umwe kiwete zere takigurire chai riu ri ni ndrona haha na utwaririria uhoro wa Kuigirira Jubilee thirikari ya Jubilee ekegwire Bwana Ndung'u ni rutite wira muno tiga no mundu rothe na maitho maku na thirikari yo ni rutite wira ri aikoro guku gwikundu gutari ra mubango wa thitima ni gakinya na thirikari no ya Jubilee igituma thitima ekinye guku ti kundu andu matonaga na thitima bona gone mugithire no waje gukura no waje kuguthwo cabi thirikari no irutite wira uri tahana na nikyo ni ingimicokia tondu wa wira mwega irutite na nditwe ni kuruta wira makiria ya coka ringi na riu andu mwa mburu mundu we guthathutia gukana guthie atetea umuthi no we guthathutia hinya muno na tongoria ngatho muno ngatho muno John Ebeneza no geithie muno ndona Ikuru hello Kameme TV hello Kameme TV hello ni sonu kukinyozi de keno atetea ni sonu kukinyozi de keno sonko kinyozi horo waku keno gusira kauru ukana kuga atia rucini ruru riu ngira thinya ndrethi nyamba njugi atiriri egwitikani na mwesimo ucio retwo Gakuru uria aroma gavana kuria Nyeri ikari ya Jubilee no utete wira biu arabu kiuria kingi gitua kuria ri jokerio ni senator ucio ni mwesimo ucio retwo kuroma senator ku Kiambu ri wira wa senator tutito uguo riga wira wa senator ni kunyabara ri na taru tuona mathie kure na mahetukio ndu magavana makarega kuruta wira ucio ri ndurumagirirwo ri taru ni ukugwa gavana fulani ni ya milioni ciganona kana agura kindu na mbeca nyingi we gutabatarainie arabu agacoka atwara gwa senate yo ri ikaremwo ni kuhitukia mijadala ikuruta gavana ucio wathani-ini kana uria ekwerwo ikinya andu hagithia ate nigetha senator wira wake ukoneka haca ni wira wa senator haca njokeria kuri ku mundu itu aya thengio muno reke tuwe thimu ya muico Kameme TV hello
Hello Kameme. Uhoro waku? Wakwa ni mwega ni njitagwo Fred. Fred, uratuhurira kuma ko Fred? Ndamuhurira kuma Thika. Aya, ukwenda kuga atia Fred? Riure, my point was nigwenda ku comment on Nyanja uria uga. Aya. Akauga ati one point is Kabogo has performed. I understand he's ni architect. Na ni aramenya where we have fallen. Or Kafogo ni afedire muno mauduma implementation mwena wa miako. Na ki increase very many charges for businesses. And on another point, auga ati senator wira wake ni kunyafara. And wira wa senator ti publicity. Is not publicity. Publicity is not part of the Tiwira wa senator. Publicity ni wajiko na wira uria murute. Na akahota gucokia thirikari iyo back. But ugirora Kiambu, performance of the county government, it's below average. It's not an A+. When you're talking of A+, urauga wajiko ni amekete mistake on uria aravotire ati donete maendeleo. Nione utire maendeleo maramukinyeire, and so that's why he voted out the county government. That's my point. Ngatho muno ni undu wa thimu yaku. Aya. Na nyambe njuge no twende ona ne tokoro twina andu aingi muno kuma mwena wa Thika na mukuna mwena wa Kiambu. Muthuri ogwetwo Gakuru ni aiguire lonely. Adonyere tuhurire ithimo morie muthuri ogwetwo Gakuru kiuria. Namba ni kibugu 7 inya kibugu 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana ni tondu ni ukorwo ni urutite wira mwega muno andu maikarite oro uguo makauga ciuria nyingi andu aitu twi hamwe muno no uria mekire ri na riu twari oro wa Kiambu maundu meri senator wira wake ni oversight guthie Nyairobi gwetha mbeca ciongererwo arehere andu mbeca na ciakinya ri make sure ati mbeca icio ri ni ciahuthirwo ri hagirire kiria kiratumire Nyeri tuingate andu othe kuria koratuika no MP umwe na MCA mahonoka ni kindu kigwitwo discipline ya kuruta wira uronekana nondu wira ucio wa Nyeri nduronekanaga uhoro wigie ungumania na uhoro wigie uigiririki na ungirora ta kuria gwitu mwaka wa mundu gwitwo Auditor General Tony okite maita maigana ona latest report ya twirega kwa yo latest ya mwaka wa 2015 okaugire in question hari billion 2.3 billion ciri na kiuria kinene muno ria ihuthiritwo na ni kindu kigie ungumania munene muno na ciarehwo guku tondu kuria Nyeri andu ni maikarire thi kinya magithondeka motion ya kuingata governor uria urari kuona Ngai amurukie handu hega mamurehe guku gwe senate yathikiririe cira ucio kiuga atiriri hena mahitia marakoretwo kuria Nyeri ri no matinaiyura gikabu. It does not meet threshold ya kuigata mundu gacoka ngaririkana muici uria uyaga itumbe kana maithikiri gicagia kahurwo na akohwo biu guku ni billion 2.3 billion ciora na aria mari wabici ona ndaike no mari kwa wabici riku iyo na marehwo guku gwe senate ikiraga kuruta wira uriku ucio riu Wanjiku arathondekire we mwenyewe no ko implement constitution chapter 6 ya integrity na aria maraigatirwo ta kuria gwitu Nyeri maraigatirwo ni undu wa maundu macio na maundu mangi matiganite particularly kuria county government. Kiuria kiria turoria rucini ruru mwiroreri wa Kameme TV ni gikira ni ukureherwo thiini wa screen yaku ni ukuona ta thirikari ya Jubilee ehingitie ciraniro cia mwaka wa 2013 kioneki kiria mari nakio kana manifesto yao ya mwaka wa 2013 ni ukuona ta thirikari ya Jubilee ehingitie ciraniro cia mwaka wa 2013 ni twaririe horo wigie ungumania undu mwe thirikari ya Jubilee yandikite thiini wa manifesto yari kuhoro wigie kuhurana na ungumania ukirona we mwathiri thirikari ya Jubilee ni hotete kuhurana na ungumania riu utuikite kuringana na uria gukiragwo ungumania watigire gutuika wa national government kana wa thirikari nene twa devolve maundu maya mangi tukudevolve nginya ungumania iyo ni uguo ni thirikari igwite mwaro kana ni andu enyewe magwite nyambe njugio thirikari ya cagurwo uguo ni moigire kiundu kiria kia mbere kimwe makurwa nakio ni ungumania no riu moiga ni makurwa na ungumania na ni tui kuri andu magwetetwo ona mari utongori-ini na ungumania hau kabere koguo ni hari na undu wa kuga riu ni ukurwa na kindu we mwenyewe wiho na ni ukuona na
mundu togori wa bururi by 2014 na igatire ma minister ake ari othe magwetirwo akiuga murugame kando tobe twike twike uchunguzi tumenye ka nima koguo ni hari na thing'a ucio na vatocio wa kurwa na ungumania no ungumania ri turoraga kuma na iguru na ungumania wajagia thi nikio wonire thirikari cia tuika devolved ungumania no ugikate ugituika devolved tondu andu meka ungumania Kenya marumagira haria mbeca ire na andu acio matiuma na iguru ni ithue tondu nie ndanjia na muthigari haria varaini tondu ndatwara ngari uru anyita handu hanjikire guthii igoti-ini in fact reke ngwire bururi uyu ungienda urekio ni borithi ariama tondu no anyitwo ugitwarithia ngari fast mwire mweshimwa nima nigutwariga 120 na ndoiga ni sorry aba kumaka to mundu othe mwira nejege witetera na kumwekia ndu I can assure you no kwirwo thie wethi tondu no ka wewe mundu gututera matha tondu onake akirio ki ungumania-ini arenda mundu urenda gwika ati ni rwite na ungumania no ungumania undu ungithira tutangicenjia meciria maitu tandu a Kenya tondu ithuothe tukorwo tukiorota andu na kiara kimwe tukariga ni twara tutatu ni tuorote ni ithu tuorotete na kiki kingiri gikeraga ngai ui ni ndirahenania ui ndora ni ndirahenania na hau no he thina na ungumania ndungithira tutangiciria no he vata muno aiko thirikari iyo ni gucagurwo mahakikishe ni mohandu eri atatu atongoria tondu he undu ikikaga agikorwo andu aria maratongoria kiundu kiuru ni makabashwo unginyita andu eri acio maragwetwo ako ni governor uragwetwo ni yite bilioni ni akoritwo na ungumania bilioni 2 ako ni ki acio ni ukurikana kiria senate ni igatire governor na governor agithi igoti-ini na mundu atwira guku ona ungikorwo muici Kenya handu ha kurira igoti mundu athi igoti kumera thiri matikanyite ni manendera ire no mera matikanyite magithi igoti-ini na governor ucio ni ararikirie term yake yothe na ni mutino munene muno ta bururi to no mwaka twanjie na examples gutiri ndungikika gutai na example buru ruona thirikari kenda kura na ungumania ikirutaga wira ucio wa kuigata ma minister wa gwika atia aikorwo tutigukorwo na igoti rigwitikira at least mundu umwe munene oho gutiri ndungicenjia muthuri Tinyanja we ni ugwitikaniria na uguo ni urona thirikari ya Jubilee te huranite na ungumania na njira ria yagirire wa mbere muthuri uyu ti mwathi ni athamaka muno ohoro nie ndikuga rutagia na thi ungumania rutagia na iguru ona thamaki uria njiguaga ikiamba kubutha ibuthaga kiongo ikabutha yothe Uhuru ni athiete wega muno na ni ambirire he meant business no riri abuta andu acio abutire ri ona umwe tutire twaigua thiete kamiti gutire rindo turi twaigua ci frozen tondu Uhuru ni aruta wira wake na thirikari ni ya ciongo ithatu he legislature he judiciary na he executive executive ni aruta wira wayo uthuri agikoguo no judiciary which is part of the government eyo niyo turetete down tabonyitirira point yo uguo yes nyitirira point yo uguo twabe tuwe thimo haya ekatuwe thimo Kameme TV hello urarorera Kameme TV uhoro waku utie na uru witagwo atia na ratuhurira kuma ku njitagwo Mwangi wa Maina Mwangi na ndihura kuma Nyeri thengio muno andu a Nyeri ni manjia kuhura thimu haya ukwenda kuga atia Mwangi theke ngeithie muhecimiwa gwitwo wa homa gakuru ni atia reke nyambe njuge guku Nyeri wa homa gakuru ni tumui na nditui wira no arute riu kire ngenda kumuria ri twina sector ithatu tungienda address sector ya kahua guku Nyeri ni imwe na niyo muhecimiwa ucio ririgite kuhuruka ageretie ku address na no kona no yakirehete mathina macio macokire kumira riu muhecimiwa gakuru aku address icio atia icio okay ya kahua ni tukoragwo na general hospital PGH haha na ni tayo rifaro area no itu na ni koragwo na ikigomerwo ni migomo ya mandagitari ni ekwenda nayo yo address especially ici ya nurses
nigetha nao aikari a Nyeri matige guteceka icio ya gatatu nayo ya Nyeri ri ni gukoragwo na tourist attraction areas na ndigwĩcia nĩ ciroretwo wega so ũndũ ũcio naguo wa kũrora atĩ nigetha nayo Nyeri ĩgĩkorwo mapu-inĩ aya nĩ ngatho mũno no geithia andũ a Nyeri mũno nĩ ngũmageithia reke tuoye thimũ ĩngĩ Kameme TV hello hello yes ndo mbali yaku niĩ ithuĩ tũtirĩ na ũru gũkũ no thũmbĩ na rũhuho kwana atĩa ĩgũkire ũndũ rũcinĩ wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ wĩtagwo Cedena ndĩrahũra kuma Mũingĩ okay ũkwenda kuga atĩa nĩ kũuga mũjadala ũcio mwĩnaguo studio rĩu ũrĩa ingiuga rĩ anĩrĩra hanini mũndũ wakwa rĩu ũrĩa ingiuga rũcinĩ rĩ thirikari ya Jubilee ndĩrahota gũkinyanĩria maũndũ marĩa yatwĩrĩire tondũ ndaigua mũthuri ũmwe hau ũcio wĩtagwo Mwathi akiuga atĩ ndũngĩamba kwamba kwarĩrĩria ũhoro o wanda tukakĩũria atĩrĩrĩ mekwamba gwaka reri na kũrĩ na andũ marakuo nĩ ng'aragu haya ũcoke ũrore maũndũ ma ungumania ũhoro wa ungumania tũiguaga o andũ nĩ manyitwo makorwo igoti-inĩ gũgatuĩka nĩ marekererio na mbia arĩa me kũrĩa bunge nĩkĩ matangĩcenjia watho wa arĩa marathiĩ magoti-inĩ magatuĩka marekererio handũ wa kũrekererio magakinyĩkĩrio ikinya njokeria Kameme-inĩ nĩ ngũkena aya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku no geithia andũ a Mwĩki mũno aya reke tuoye thimũ ya mũico Kameme TV hello ũhoro waku nĩ kwega wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ itagwo ndegwa nĩ kũndũ gwĩtagwo Ukunda atĩ wĩtagwo Ukunda ndegwa aya kuma Ukunda gĩcũa-inĩ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhũra gwa Kameme TV ũkwenda gũtwĩra atĩa ũmũthĩ ndĩ wa Nyeri na rĩu ngwendaga kũria mũthuri ũcio wĩtagwo Wahome atĩrĩrĩ tondũ kũrĩ andũ mambĩrĩirie kũrakara makambĩrĩria kũmunya kahũa rĩ no mere TV-inĩ matikamunye tondũ nĩ agũthondeka kahũa kau amarĩrie TV amere tigai kũmunya tondũ niĩ ona ngwĩciragia ndambata ndĩkamunye aya nĩ tondũ gatirarehe kĩndũ amere piu atuhakikishie ati mutikamunye nĩ ngathondeka tondũ twetwo higwege twendaga kũmunya tũkĩrwo nĩ gagũthondekwo mũthuri wĩtagwo Gachagua athi akiuga kũrĩ makatero akora hihi mũthuri ũgwĩtwo Wahome agũkora makatero ningĩ nake arware kana kũmeka atĩa aya nĩ ngatho ndegwa no geithie mũno andũ a Ukunda na andũ a gĩcũa-inĩ nĩ twagũthikĩrĩria mũno tũrĩ gũkũ thank you very much Ngai witũ amwĩke wega tũkwamba kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magoti tondũ nĩho nyuma mwe mũthuri wĩ hau wa Mwĩki wakorwo akĩũria ũhoro wĩgiĩ magoti thiĩ na mbere na ũcio nĩ rwa ndunya tũreciria ũndũ ũmwe ũhoro wa executive nĩ arutire wĩra wayo na neo judiciary andũ makĩmenya nĩ kwa andũ othe moragĩra kinya magavana marĩa mambezo mbeca cia mũingĩ cia Wanjikũ moragĩra magoti-inĩ na nĩ hagwetwo ũmwe haha wa kũrĩa Embu rĩu rĩ ũhoro wĩ haha nĩ ndĩronire clip nĩ ĩrarehwo ya kũ fight corruption Mheshimiwa Rais akĩmoria rĩu rĩ kinya chief justice rũgama nĩ mũnene wa thirikari mũkwenda rĩu njĩke atĩa niĩ rĩu niĩ ngĩcaria mapĩngũ kana niĩ ndĩke niĩ kana tware andũ haha Uhuru Park amahũrĩre rũcinĩ kĩndatũ nĩ kuonania we hake nĩ arutĩte wĩra na bũrũri ũyũ ti wa Uhuru we wiki bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na nĩkĩo tũrega nĩ tũkũmũnyita mbaru nĩgetha ithuothe tũtwarane ndangĩhota gwĩka atĩ tondũ aruta hake wa mbere andũ acio othe tondũ kũrĩ ũmwe ndaiguire na 50 billion mbeca icio nĩ ingĩanyitirwo asset inyitwo mbeca icio ciarwo ihingĩrwo mũndũ amenye ona ndaiyarĩ gũtirĩ gũteithĩka ona ndahota ciahota gũthiĩ kinya na iria ciakwa genuine iria cia mũtumia endagia iria kana endagia nyeni rĩu hatirĩ ũndũ ta ũcio wonekete he must be more aggressive haha to wĩra nĩ arutĩte no reke hathiĩ to the next level atĩ andũ Kenyans nĩ mekwenda ta rĩu harĩ ũmwe nĩ aratuĩka na 50 billion na nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa governor na mbia othe nĩ moĩ aithe nĩ mũici atĩ makuaga mbeca message agakuaga mbeca na makunia rĩu ũhoro ta ũcio rĩ nĩkĩ kĩnyite assets Wanjikũ kwenda kuona nĩgetha no Uhuru nĩ arutĩte wĩra wake hau na nĩkĩo ndĩrenda Uhuru andũ mamenye tũramũthura tondũ nĩ mũndũ wa ciĩko
ni mundu ni muthamaki ni muto, he means well for this country, no ni araletwo down ni other institution nigetha jume hau ri ni ukuririkana hindi ya micuki no horo wa birithi Kenyans enyewe nio moiga muthigari ni arakwo na makahurwo mbica na makoigwo na meguthie maguru na uhoro ucio ugiuka wega muno gwenda kunyita mwathi mbaru haha ona ithuĩ Kenyans ithuĩ inyuĩ athurani ndĩramuhoya kura ona inyuĩ nĩ mũkwendwo mwĩceke tondũ na inyuĩ mwĩ corrupt hĩndĩ ĩyo kuugaga ũneo mbeca mũgetia mbeca mũkademand from politicians na mũcara araheo ũigana na andũ ake mũramwĩra aiye amũrehere inyuĩ nĩ inyuĩ ũhoro wa kũheagwo mbia ithuĩ hĩndĩ atwarĩ kuo ithuĩ we are there for a cost twĩna cikuku na arĩa twarĩ kuo na matiba ithuĩ twendaga no ti ũhoro wa mbeca rĩu tondũ mwagĩtia mbia mũndũ nĩ mũkũmĩ makura rĩu mũndũ egũcaria mbeca kinya kaiya nigetha mũnengere no ũhoro ũngĩambĩrĩria ũrĩa mũthuri oigire ona inyuĩ twĩ Kenyans tũririkane kwĩ hĩndĩ tũigire tũgũthiĩ magũrũ tũririkane kwĩ hĩndĩ mũthigari agwĩtia mbeca ũkoiga ndũkũmũrĩha niĩ nĩ ndũgamĩtio nĩ ũndũ wa speed tondũ niĩ am a very fast driver ngĩtĩkĩra no ngiuga nĩ ngwenda kuona kana nĩ fake na mũnyonie macini ĩyo yanyu na ngĩonio na ngĩrĩha no ngiuga so long as irathiĩ gwĩ thirikari no ti we ngũhake haha otherwise ona rũcio no ũkarũgama tondũ nĩ wagĩte this is a milk cow koguo Kenyans ithuĩ no na tũteithĩrĩrie Uhuru ku fight corruption nĩ twarĩrie ũhoro wĩgiĩ Nyĩrĩ tondũ nĩ kuorio kũrĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa nĩ ũrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno thibitarĩ na ũtongoria na nĩ twanjĩrĩria na kahũa tũkwambĩrĩria na kahũa nĩguo thiĩ kahũa-inĩ rĩ nĩguo njĩkĩre mũkonde ũhoro wa atongoria maria nyanja uririkane ati fairo iria itwarĩtwo ikaĩkwo investigation ikarĩkio nĩ andũ arĩa metagwo anti-corruption commission igatwarĩrwo DPP na akĩaga process igatwarĩrwo magoti nĩ nyingĩ mũno korwo magoti maitũ mũndũ ũrĩa warĩho mũthuri wetagwo Irĩ Mũtunga ũrĩa twetereire nĩ auga kũ reform judiciary ko nĩ marutire wĩra wao ona kanuthu tu kanini Kenya gĩkorwo ĩrĩ tofauti mũno onio mabataire ku pass message ati corruption nĩ yathira muthamaki witũ nĩ arutĩte wĩra wake nĩ fairo nyingĩ mũno itwarĩtwo kũrĩa magoti-inĩ majaji maitũ magaikarĩra fairo irĩkũ icio na andũ a judiciary na nĩ amu ya gatatũ ya thirikari maugaga nĩ independent they are independent kuma thirikari ĩno ĩngĩ ana maheo marekererio marute wĩra wao na niĩ njugaga atĩrĩrĩ you can be as independent as you want but you are not amputated nduregetwo kuma bũrũri wake wa Kenya you are independent yes but you are not amputated na andũ aitũ a judiciary matige kũgũithia bũrũri ũyũ mena hinya mena protection muthamaki witũ nda interfere na wĩra wao reke marute wĩra wao woneke ketwarie cia Nyĩrĩ Irĩ Mũtunga augire ũhoro wĩgiĩ cartels na akiuga Kenya iranagwo nĩ cartels muthuri ucio ndegwa kuma Ukunda nake aria uhoro wigie cartels wathie kuria Nyĩrĩ ri ukigeria guthondeka uhoro uyu wa mukiriari wa kahũa ri ungigikora cartels ici iratinda ikiaria uhoro wacio tutindaga maguta cartel wathie barabara-inĩ cartel thirikari-inĩ handũ hothe na mbeca cartel ukuhurana atia na cartel ici reke ngwĩre thĩna ũrĩa ũkaga mbũrũ kũndũ kũrĩa nĩ atĩ mũndũ athiĩ wabici rĩ first of all ahairwo mbeca agĩsponsor campaign ciake nĩ cartel irĩkũ icio rĩu aingĩra kũrĩa rĩ nĩ ũkĩhota gũkũria mũndũ ũrĩa wa gũsponsor kĩũria ũkaremerwo kuma handũ harĩkũ hau no nĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ moe niĩ ndithirũka ngĩheanaga ciringi 50 nĩguo heo kura in fact nĩ moe maugaga hiana Kĩbakĩ ndirĩ mbeca kũheana nĩma ndigũkũheana mbeca tondũ wa rĩrĩ naumire wabici ya OP na gũtirĩ mũndũ ũraigua bunjĩte makũmbĩ ma mũingĩ kinya mbeca icio cia kũmahe rĩ ngũruta kũ na ndikwendia Nyĩrĩ thani ya irio nĩ ndĩratwaregire na andũ a Nyĩrĩ ndĩrenda twĩbange nĩguo tũthiĩ turute wĩra ũrĩa tũraruta ithe witũ ithe wange na aratuhe birioni 6.4 billion na Nyĩrĩ ĩrĩ na capacity ya kuoya birioni 2 cia magoti kahinda-inĩ gaka mbeca icio ingĩrutithio wĩra wega tũrĩhe mĩcara marĩgĩtarĩ macio waigua makiurio thibitarĩ kũrĩa Nyĩrĩ tondũ maũndũ magagaĩte kũgagaya no anyita na nĩ kaũndũ very serious hiyo maneno tutadiru aya twire uhoro wigie tondu uhoro wa kiria no arehe kiria muno ri rugarĩ ri na ucoke hoe kura twire ro kudiru na kiria na kahũa coke hoe kura riga twanjie gutiria
kahua ka Nyeri tafadhali andu aitu thina uria wari ho approach ile yoirwo ni muthuri ucio wari ho ari na intention njega no approach ile yari ho ndiari njega tondu we augire ni akuigeta broker we akioya kahua gothe akinengera mundu umwe endie kahua kariko kau riu akiriplace broker 10 na broker imwe ri gutiri andu ateithia solution ya kahua na no yo solution ya ichani na kuria miciri na gitunguru kirimagwo kieni ni guikara thi na atongoria aria marugamirire sector icio mucire mumahe policy support na budgetary support niguo tukurie indo ithatu kindu kia mbere you improve magetha the yield you improve the quality na then access to market muikare thi nacio muka kugura kahua kau bei ya kahua ri ititamainagirwo international gagiuka kinya ka mwaka uyu roka ri already ni maheanite bei ira makagura nayo riu thwe niguo andu aitu magie na mbeca nyingi ingiri ni wongerere magetha no kuongerera magetha atia ni wa mahe budgetary support ni undu wa input ni wa mahe andu metagwo fertilizer na no horo wa kuma educate aya metagwo extension officers mathie maheo support iri yagirire no tige ku interfere no tongoria no rute ungumania society ni cia kahua na murata wakwa na numite rari actually etagwo Professor Care uyu urarugamirire maundu ma kahua report ire ranagerio muthamaki if we go in and implement maundu macio ri murimi ni akuhota kwehuta thina-ini uri ari we are very sure no riri mbere ya turikie reke njuge kaundu tondu muthuri uria uririe horo wa hospital thibitari cia Nyeri ri ni uya ati ungithie General Hospital level 5 ya Nyeri PGH ati unit iria ndiraga na cancer ni thina wongererekeire muno actually ni hama andu mathiaga hama muthenya wa gatatu per week mokaga hama-ini na hama iyo ri na marima na ni kuraura niyo unit iria radiru na maundu ma oncology maundu ma cancer mambo imekuwa baya ati mutumia arathie muthamaki witu ni aheanite free maternity no mutumia niguo athie ati arigire maternity ri kuri na nasi ri na kuri na atumia 15 marenda kwihingura na niguo oneke ri arandikirwo list agathie akagure kanyoi ga kurenga mukonyo iyo ni Nyeri ni ungumania mutheri urathi na mbere na ni tuhetwo milioni 230 cia development cia thibitari ya Nyeri ikarumirirwo ni milioni 100 cia thibitari cia Nyeri no muhaka ungumania Nyeri uthire no rathira mweri wa kanana na andu a Nyeri na Mugikuyu amenye uguo na ucio uroka kuminwo ni ndagitari wa mwakuru hiyo maneno lazima iche. Asante sana. Hoya kura ndagika imwe. Ni ngohoya kura njuge ni hagwetwo haha ni mundu ucio akumathika I'm an architect cora nyumba njoraga ucio niguo wira na thina umwe ukite ni uhoro wa nyumba cia Kiambu development uhoro wa marihi na ugacokia Kiambu na thugudha na business people na aria mangenda kuneo magako ni ndi architect ni ngako di senator professional uhoro ucio tondu ni ona ngicoraga ni ndacoria Nyayo National Stadium na nyumba ingi guko high rise and so forth ni uhoro ucio ni guko wi solved ndugukorwo wi thina tondu ni ndikumaka andu a Kiambu mundu uria megucagura governor I'll be there as a professional na ni njikaga ngai mbere na nikio ndiroiga Uhuru athurwo na Kiambu ni ngurehe ugaruruku ni undu ni ngurehe professionalism uhoro ucio riu uthinitie andu a Kiambu uhoro wa development iga stall iyo ndigukorwo issue na ni ngukorwo ngiheana servant leadership participate ne kinya bylaws especially tondu leo line yakwa na ni kuheana lectures and things like that free of charge mwathi turikirie andu aitu muririkane thayo niguo woma na bururi uria juga hindi ciothe bururi ni witu na no mwaka turore na tumenyerere na tuvarire na Ngai ni atuhete bururi mwega muno waigua andu marahura drama cia haro na wewe ndukangie kuhura ciaku merorere na hota andu aria ukota kwaria na warie nayo na muikare mukimenyaga moruta ma ungumania nima thamaki ajagia guthuka na mutwe kuvutha na ku iguru no undu wihi ungumania tutigane na horo wa guthikiriria andu aria maratuhe uguo tutangitiga ungumania ngimayuma mutuini we na nie no mwaka tutigane na ungumania we na nie no mwaka twaranirie uhoro wa thayo bururi nigetha waru ugacire president we mwenye akiugire wabici yake he himself akiuga kwenda yukuhurithia hindi mweri wa karubuku akira hitia atiriri nduthithie tukarumia kaitu na hitie githie kirumia moka kiuga mbu muno nake wa karubuku agithie kirumia ndarama meciragia me hamwe andu aitu
Mutongoria hindi ciothe mangiuka mauge thio kahure ng'ania umenye mathie mwena wao mathia magaikara thi makarianira hamwe na hindi iria kungigia ngui mena mbeca cia kuma guku no nie nawe gutire kundu tungithie ono ho tugwitirihera ndereti ya muthenya wa umuthi ya cararuku ndukahutie mutambo ucio ketukunjura mukwa.